kwira mate kubogotha thai yanga thai nguga no nginya munywe muma tukinywa muma tukiuga muthungu no nginya ime Kenya wiathine witu no nginya tuwe bururi witu na andu makinyitana piu no ni kwageire amwe aria matonaga muthungu tangiathwo ni mundu mwiru makiamuka magituika home guard matuika home guard nayo nawaya mau magitwo mau to kwathie kurio niki andu acio maroiga atia aigwo mumu gituika ni mau riu matuika meto mau ri bara ni yathire na mbere na muthungu na andu megithaka na andu ni macokire muthungu akiona haha ona tondu turatindikana na andu aya kuraga tondu kuragwo andu ni moragirwo makeria Mandarakari ni intano independence iya kogwa athungu marioku nayo ni ino turorete ya June 1 1963 thutha wa mieri itandatu ri Kenya ikiheo full independent 1963 December 12 December 12 riu uguo ni kuoneria bendera ya muthungu igika atia riu kuma hau ri twacokire gutuika Kenya atukire jamhuri 1964 uguo maundu ma muthungu mothe magika atia ona uria wari